Parrot ire aragia no iria ici nyona guko thena maini ciaragia. Asa. Ndire ndaona ni. Tondu turia nyonaga ni twendagia tu pet. Tupeti turia nyona andu guko barabara itimenya manyitana guko marima-ini. Matunyitana guko marima-ini moko. Na kau gatiaragia. Asa ona ti parrot iyo. Ona ti parrot. Eko ni parrot no agare maso ni. Parrot itararia ni parrot ya bothe bagari. Parrot ikiaragia. Ne bataira kwaria pio kare dira maisha na. Parrot ni aragia. Tondu thina maine ne takaragia biu. Ya parrot aragia biu parrot. Parrot ona ne gukira gwikuria ni kikomuthi ati waruga ngima tutikuria. Parrot irakwira. Andi kio nunete uguo muthi. Parrot tie kuona ni ciaragia we. Thea. Kiria ngwiciria guku Kenya ri. Ona ndirecia ni kuri parrot. Na twendagio ni twi. Icio no gathungururu. Tuko tuigano. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kau mwingine getwo Mam Simon. Ni nani getwo Kata Tukihomoka. Na nikakujua yes. Tiri mundu koragwo we hairo ta mundu gituika ati ndawaine na the higher power. Yes. Yeah. The higher power. Hinya ucio utoragwo ni hinya. Ati ona hindi ati wathi wahinga ritho guo. Gwaku no igira gitanda-ini. Ati wina mwihoko wa ni ugokira. Rucio. Yes. Wina mwihoko. Na riria ukorwo thiete ukiri-ini ucio wa toro. Yes. Ni ati nduremenya ona ndungi ukuri ori. Acha. Ona ukiguaga ati araheire oku. No ri we ni undu wa witikio. Hari Ngai. Ukamuhoya no ukamwira rucio Mwathani Ngai ndakuhoya tu. Ukareka nyone muthenya wa rucio. And he lets you do that. Yes. Napatana na siku ya kesho unakuja kusumbua watu. Si unaona? Sasa nayo hiyo inakuwa mbaya. Ndio ukiona. Ni wakiwa ni hutetie gichuri kia guoya kwana go mutorira wako gacenjia. Is a very nice song ya mundu witagwo Paul Mwai. Wewe ni agite na kindu riu gitagwo personal touch. Yes. Tondu hinde riu ukitwikite ati no agitambura Ngai ati niwe mwene muturira waku ni utira kuhahuka. Tamaka fiu ona andu ringi mangikwira aria matigire kumaka kuhahukaga all through makinina kindu gitagwo stress ni umenyanite na Ngai. Wamenyana na Ngai kwe maundu maingi muno na muturire ni ucenjagia na ugatiga gutinda gokihahuka guku kimakaga tariu gutukwaragia horo wa school fees. Dramaka tondu tirenge ti oru wikite. But you even don't have that money. Yes. Ni uroka goru cine ni uraroka ni urathie biashara-ini yaku but things are not working. Yes. But you have your trust in the Lord. Ati ndungitinda riu no kihahuka ni ukera Mwathani mande niguo mareka atia maracoka. Nie ni njikite wakwa nduthiete guitanga ndutwarite kwa waganga kana kuria kungi ndwikite maundu maria twitaga extra iundu fani ndwikite no nduri. Yes. Riu gwika atia kamutigira icio namwachia. Yes. Mande gakinya ukera ciana cieke atia cieharirie. Yes. Na ugacoka kamera tuthiei thukuru. Yes. Nditiguo wakinya haria gate-ini ukamera maigire we ugaco egore aciari mega oguo. Atiriri thukuru mwana ni agithomete kirasi 5 otiriri wagithie kwaria na mwarimu mwana nirieki na mberiria nyamwira itagwo kidakate ni kou na kuomenya riu thukuru na cia thukuru cia menyire kamutindo kau nona gate-ini kuma gate-ini next ukoraga arimu marite metha hau ona mara metha-ini ciana ciaku ciuka ikimageithagia ithiete. Where's your father? Where's your mother? She's saying that she's coming in the afternoon. Ndungicokithia mwana ucio ni mweterere nyina in the afternoon acoka mahoya-ini ti Mwathani ni thengiu Ngai ni marikia kuingira kihingo-ini riu kiu riu ikondu. Yes. And God does something. Yeah.
napata amefanya kakitu wakiro karirikana ka idea we nako ka mundu na tuindo tu urana tuindo twaku ate karirikana mundu na tuindo twaku kai mundu na tuindo twaku uririkanaga utangikiriganirwo yes mundu na tuindo twaku ndaririkanagwo ndariganagira Ngai ageka miundu ciake ukayona wina gateni like 10k yes and then now you go to school the following day or the day after like come on yeah or like a woman ugathi ugakora mwarimu ukamwira ni njokagia ngatho muno na ni ngenaga ni uria mutuhanduragira ciana yes especially ona mahinda-ini ta makurituhite indi uri muraria na the head teacher we mwenyewe wakimwira riu on Monday Juguna niokire and I'm very happy yes ni tondu ona thiko icio ingi igiri ni mumukite na mukamukua mutari no ndumugite riu ndoka gukwira atiriri ni nyitite gakumi gaka ciatigara 23 komine kega itho wa Njuguna but ngugaga no ici riu no cia transport peke yake ni njaga ni agiragwo ndiagiragwo icio ni njaga ndiagiragwo mwarimu ona ndacokia ngatho nikunjira ni cia transport ndiagiragwo cia mathomo ri tondu ona ndagithomete ri no menye riu no feeding program na ke riu ginya cia kuria cukuru riu ndiui mwarimu ni ari ukubanga mwarimu ona ndu atiriri ona ithu twathomirie uguo na kahwa gweterera kahwa mwarimu akuria atiriri na riu ri when do you think that you are going to clear the balance ukamwira anytime yes in fact ona no nyumi uguo wona ndacoka mwarimu ukamenya that's another week yes te no nyumi uguo wona ndacoka yes wakamwira na riu ri to ni twakeria riu kuma hau ri tukambe kunyingatira mwana giririria kidogo but in the next one like tuge by the way anytime I'm expectant yes very expectant yes at something is gonna happen and ukonyana koguo ri ona ndigatinda ngiuka haria tuikagia account ini ri no guikia ngaikia njoke nguforwardere message mwarimu agagieterera thutha wiki igiri ciatigarite ki 23 akona waike 8 ciatiga 18 ndi angikunegeria after 2 weeks ukumuria thi ona icio ngunegerete mwarimu ona tagithomeire don't divide thiko wone o divide wone kiria ndite na aria marahingira no wega mathabu macio ungimeka uguo no na ni riu tungitwa kumatara uguo ni kuga ati ndabatire gukorwa arite muthenya no mwe guku thukuru tondu icio rigwe ciikira mwena wa tuition na mwena wa transport koguo mwarimu wanjerire 10,000 ciari cia kiria cia transport atiriri nguri no next week no ngoke mukuite orage ciikira uri kiwera next week no mukuite mwarimu okay Bwana Ngai wakwa ni ungenagia mesa kinya intelligence ni wewe Bwana Ngai wakwa nikio ngwirikagira na ngagwitiganiria wajikorokeria kinya ugi wajikorokeria ugi hau nda muguthanda burao giyokera mutumia waku twaria na mwarimu nginya akira ndo yandu acio marutite uru muno gukumakumagia mundu muguthola kiugo kimwe riu ri ati ndimunengerete 18 na ni second week ikigarite 13 ndamuria atiriri ndamuria wega ndamwira divide thiko icio one mwana ucio akwa arahũthĩra mbeca cigana one nginya ningiritie ona wiki ĩno ĩngĩ nĩwekagwo gũthoma hatarĩ kĩndũ ngũneana no nĩ ngwetha acoka kaina karwĩmbo karĩa atĩ nĩ nguonete na ngakuona na maitho makwa hatarĩ mũndũ ũngĩ we ũkuonete no niĩ nguonete ũkenete mũno so we tiganĩria harĩ weu maũndũ macio no thiaga by the way ona athiĩ thukuru ũkona mwarimũ ũcio by the way ona ndarĩ na ũru nawe na nĩ ũraririkana atĩ hingo ĩngĩ ũrĩa agũkũmĩte na ũrĩa akũmaga andũ mũcemanio-inĩ atĩ gũtigakorwo mũndũ gũkorwo na balance we akuonaga gwĩta baba Mkundi umekuja yes mwalimu mkuu habari gani nĩ favor ũthondekeirwo raini ũguo nĩ mwathani na ndwarĩ kĩndũ ũgathiĩ ũkamũikaria thĩ ũkamwĩra rĩu rĩ mwana nĩ wiki ya mbere rathira acokire mande ndutwarĩtio ona hingo ũrathiĩ ndũrĩ ona nduru
thukuru na athie kuri we kumwira akirirerie mwana na tamakaga mukirirerie yes wa kuri ngai matu-ini atakiri undu ungi ngai agakwe favor o by the way ukaria na mwarimu agakuiguira ukaima we sawa ukahura na riu nacio kahora uraikia nginya ngirigire iria wona no kamuikiria akona na ni urageria ariheanaga example nawe nginya mucemanio-ini is Mr. Mukudi within? Mr. Mukudi? Yes, I'm here. Thank you. Okay, just stand up and wave to the parents. There's something that I want to say about you. Parents? Good afternoon, everyone. Go ahead, Pastor Iga. If there is someone I totally respect and I like, it's Mr. Mukundi. Okay, cool. Kabia kuheana uria uhuranaga na school fees na nginya ciringi 500 wetirie pochi ya thukuru uria uhuranaga nacio that man is the only man that I know can pay 300 shillings. Yes. Yeah. Yes. For his boy's tuition. Yeah. And he's a very committed parent because at the end of the term, even when we are closing, he pays his last balance. Yes. You might end up, you might find that at the closing date, he has 900 shillings. Yes. Yeah. And he'll make sure that before we close, he has paid. He has paid. Let's give him a lot of applause. Kameme Classifieds. Explain kila kiratuma wende mundu ucio akunengera tunyamu tuu na ningi ni ukoraga ati ona ucio mukunengeri wa tunyamu nake ni arenda gukunyihia muno agikunengera na kuona tara guteithia muno na hindi o to mbeca cina kuria iri by the way asa na 50,000 na mundu ucio by the way aguthiururukirie kadeci barinea na no ari kunengera muico no ni urakigua rugano ru ni akunyihia muno ta uyu kuria riu uguo wauga niguo riu ngino ngikuhenie no ngikuhenia muthuri tondu riu no amenya riu gwako gwithie kurarirwo ri riu ndakira ndona riu ndikwenda ndeto ucio undu ingiuma kundu kungi ndwihe mundu ungi ningi njirigite kwanja na ni umwe ni murataguo njirigite kumunengera ona ti mbeca nyingi by the way ucio ndamukombeire 200 ngicoka tugicemania nake bypass akinyua niwe nie ndihana go ndingioka ha gukwira horo wa ciana ng'aragu ati na kurarira na nyumba kuhingwo ari maheni atu kwendaga mbeca cigana ungĩnjethera mĩtĩ mũgwanja nona 7,000 tondu nyuma na ingĩ 8 na ndĩrenda nĩ ũndũ wa gũkĩgũra kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ kwenda 15,000 andũ arĩa marakomba mbeca nĩ ũndũ wa indo cia kũrĩa tũtimanengeraga mbeca nyingĩ acio ndĩmanengeraga 2,000 tondu marabatara o gĩa kũrĩa ngugaga nĩ ũndũ mũnene reke ngũikĩrie rora thimũ-inĩ yaku 2,000 no ukorwo tandeithĩtie mũno mũthuri tondu ndikĩrĩ na ũru tondu no njega nĩ gũkĩndeithia no ukorwo tandeithĩtie mũno tondu rĩu rĩ nyũmba ndĩrerwo tu nĩ kũhingwo mũno ngugaga nĩ ũndũ mũnene ta gũtahwo ngari ngwĩciragia hihi nĩ maũndũ manene ta gĩkandarathi wĩnakĩo kumbe nĩ gĩa kũrĩa we renga thimũ ũrore thimũ 2,500 nĩ ciũkĩte wewe ndũĩ gũkomba we ũrĩa ũtagĩkorwo na plagi rĩ mũndũ ũramenya atĩ ũcio nĩ harĩa andũ makombanaga na nĩ harĩa metanagia there is a difference yes atĩ ingĩkwĩra ona ndũtinda ũkĩnjũrĩre njikĩria mĩtĩ 5 ha sawa mũthuri wĩha nĩ hiko ndĩrauma haha mũciĩ ta njikĩria mĩtĩ 10 sawa sawa rũgano rũu nĩ kũrĩa gwĩtia rĩu nĩ kũrĩa gũkomba
Ndio gĩkomba wapagiria mũkĩrĩ oho. Tũtirĩ na kaũru. Nĩ ũkĩrĩte o wega. Njũkĩrire o wega ndirĩ na kaũru to mĩhang'o ĩno ndaigua nogete nĩ ũndũ wa ira. Ira ndaruta wĩra mũno. Ona ithuĩ tũtirĩ na ũru no tũmaũndũ tũnini twĩrĩ tũratũhĩngĩca na nĩtũtũhĩngĩte. Nĩkĩo niĩ ona ndakũrokera gũkũhũrĩra nĩgetha ndore ũrĩa ũngĩndeithia. Ndore ũngĩndeithia. Aigua rĩu aramba nginya na ngeithi. Na gũtwarithĩrĩria prepare. Kahora. Ũrenda 10,000 mũndũ njakwĩra no akuoneire 5. Ũkarigwo ng'ano icio ciothe cia mbere ciuma cia wĩra ũrĩkũ. Ũkĩmũhe. Agaciathire ciaikũrũkire. Rĩu ona tũtihana na tũtitariĩ. Ũrĩa gũikaire ti kwega. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo no nyonere 10,000 mbeca icio by the way ngũcokerie by end month mweri ũyũ nĩngũkorwo ngũcokeirie tondũ no handũ hanini ndagĩka ta 30. Ndagĩka ta 30. Ũkamũhe rũgano rũu wega wacoka igua kwĩra atĩ rĩu rĩ wahũra rĩrĩa itaikarĩte wega. No rĩu ngwĩciragia atĩrĩrĩ na tondũ onokorwo ndũkũhatũka rĩ kĩrĩa ndĩnakĩo ingĩgũikĩria rĩ kĩahota kũnyitĩrĩra handũ nĩ ũkwĩbanga. Ndanakwĩra nĩ cigana warora thimũ ũkona ciringi 500 itarĩ na cia kũruta. No kũmwĩtagia 10,000. No andũ nĩo mathũkire mũno tondũ ũkarigwo atĩrĩrĩ ndagĩka 15 rĩ ũgĩtinda ũkĩmũhe rũgano ng'ano ciuma cia wĩra ũrĩkũ wenjikĩria 5 korwo ũkuona korwo ikare. Nĩ wagĩrĩirwo gũkoragwo na andũ 2 kana andũ 3. Ti atĩ agũkombana agwĩtania. You are supposed to have such a person. Atĩ mũngĩtania ng'ania wĩha ndehana tanjikĩria igana. Wanyita njikĩria igana. Agakwĩra sawa. Nawe ũkamwĩra ciakinya ũkamwĩra nĩ ndaciona hwainĩ. Wanyita kana rũciũ kana mũthia-inĩ wa kiumia kĩrĩkũ gĩkĩ. Kana nĩtũkarengana harĩa. Ũndũ wa mũthemba ũcio nĩ andũ arĩa aiti indo ciaku. No nginya ũkorwo na andũ tacio. Ũkomba kwĩ wanda mũingĩ mũno na nĩ kũrakaragia mũndũ biũ tondũ wambaga kwĩheana na kwĩnyihia na kwĩhũthia mũno kuonia mũndũ ũcio ũhũthũ ũrĩa wothe wĩnaguo. Ũkĩmũhe ng'ano icio ũcoke ũmũrĩkĩrie harĩa rĩu ũkĩmwĩra rĩu mũico wa mweri wona anga ndakĩrĩhwo akwĩra niĩ na niĩ mareke ngwĩre mawahũra ihinda rĩũru Ngai ndageta Ngai wahũra iũru ma ona no kũhũrĩte kĩndũ thaa 2 rũcinĩ ĩngiuma afadhali tondũ rĩu nake ng'ania rĩ akorwo anjĩra ningĩ na kaũndũ nake kamũnyita. Rĩu nĩwona maũndũ maya kwanja tũcokete rĩu na mathĩna maya na arakwĩra thimũ mathĩna maya nĩ thirikari ĩno mwathurire wacoka warigana nawe warĩ ũmwe wa mĩcagũrire. Mathĩna maya nĩ thirikari ĩno ũkahũra mũhũri ũcio ndagũtikĩra waruta wakwĩra atĩ rĩu rĩ kĩũru no kĩbungo kĩngũrorere kĩrĩa ndĩ nakĩo atĩ reke ndore kĩrĩa ndĩ nakĩo na ona kĩu kĩrĩa nguona rĩ we ndũgatinde ũgĩthumbũra ũkamenya nĩ merĩ ndarenda ũkamũcokeria nake ũcio nĩ atuĩte atĩ handũ ha gũkombera mũrata mũrano na mũrata na mbia reke ndĩmũhe. Nĩ wagĩrĩire gũkoragwo na andũ agwĩtagia kana mwĩtanagia nao hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩ wĩna gathĩna tondũ gũkomba reke ngwĩre kwanja kũra ũgĩcoka na Ngai ekire wega mũno atĩ andũ matinyitaga andũ magakombithania nao ta gũkĩra njĩra ciana ciaku ithatũ itirĩ mũciĩ cirĩra kombo itũ tũmbeca ndĩroete kwagaria rĩu aranjĩra ciana tu tondũ nĩnemetwo nĩ kũmũrĩha rĩ tũmbeca ndĩroete kwagaria ndĩroire na njĩrĩri na Wangari manengera na mekoratero ũraingĩnĩra na rogubuku ya tumia mũndũ kwanja rũni aramenya ndakarĩha wĩ hau ndiũ kana ũngĩona karĩ rũni aramenya ndakarĩha amenyaga rũni rũu ndũkarĩha ũkoyana mũtumia ĩkũrũka haha bengi
ukamuneana no ndiramenya wega we ndugeka tukari haru ni hake mwate no gakura ate ugathio gaire mwega reke ngwire gukomba Eke kwira ono giceraga ugakorwo na ratari itindo iria mungitindania tondu andu aya kaingi ukombaga ni mundu urona tare hihi ahota kuona tare iguru waku hanini exactly koguo no nginya umwenyihirie muno ucoke umwerethere mathina maria wina mo nginya mathiini pio ukimwira nigetha etikire gukombera nigetha gukombere anga ciathire cia ikorokire anga andu havanawa na aba kwaja na ngeithi benyihitie mutikiri oho turi oho turite na uru no ngai no amumenyereire urera nginya ngai no amumenyereire ciana ona cite na kauru no marathoma mathomete muno na ucio ndu mwega itho na ithu turi o haha turona nyina wa Rakeli hana tutire na uru ni hega ni ndaiga nguhuria ni undu wa gathina gatukorete na ndauga ni wega nguhurire tondu riu ndarora mundu aingihurira ndona nowe ingihurira nigetha hihi ndore kana no tuteithanie guku gwitu kambiriria nuthu itha riu coka akimwira riu ni ona thina uria munene riu tukiri naguo no ngiri icio ngukwiraga uhoro wacio 10 na nie ndi na uma ati mbere ya mweri 5 next month ningakorwo njigite atia nyonete nanga gucokeria na ni uraigua gitie cai ungi kuu tajokera icai ha uri thimu-ini tajokera icai ha na ndugekire iciko igiri ringi wikire giciko kimwe no uraigua kimwe ndeto icio acoka igwa mwarikia ndagika 15 nona thimu iyo riu noko kuhurite thainya thainya ndagina no kono kugeretie kuhura ungiigwa ndi namba busy ni tondu nyuma na maina nake niwe tukwaragia nake ucio nake indo ciake ri ihingiirwo kuria poti ni kwihingiirwo ekwendaga 50,000 ntamakana ucio nyuma nacio nie no cio ndamunengera tondu niwe ni murata witu muno ri ona endo ko nyuma nacio no gukunengera ikunengera riu ngwika atiriri reke ndore kiria giatigara kenyone kana hena kindu ingiti giatigara ona reke nyone kana no njitie nyina wa Junior reke ndimurie kana no anjethere muti giki kimwe wa Junior wa Junior ndaraigua reke menye uria ngwika oru ora gikenge thimu-ini ikiria ngiri ngumagia uri ukamwandikira thank you kana receive katia ithe tio mwandikire receive riu ukamenya riu na kio ona gugacokia riu ugacokia wambiriirie naku riu nawe ukambiriria riu ukamenya na kio cio ngoro-ini yakwa ngutura ndimucambagia ndangigwiteithĩria wina thĩna tindo akiuga atiriri ndangigwiteithĩria we cia kuma nacio uma na ngiri iyo we ngiri iyo uma nayo ndwethe andu agwitia ukona mundu mwitanagia nake tondu karugano kau nigathia uru muno teanga gwitu wira-ini nitwacereirwo mucara twina mieri 3 twarihwo ona nindiraugite wira ucio ningutigana naguo riu umuhete uhoro ucio umuhete maundu maku maundu macio aramuhe ni mwarathia ciuma egwikirite kumurengera 5,000 aigua mutirigite kurihwo igoka ija o uguo arathia akaigua mieri 3 igoka 2 akaigua nake mutumia tumeca arari na tu ningi kwao angao nake arari murwaru igoka emwe inyuĩ riu mwana wanyu ona ngare kire atia akawigatirwo ciara thukuru agake maoka 5 riu ngugaga tu noko no unjethere ngiri 10 akiona ngiri 10 ukaruta ku kwa mieri 3 mutiri arihe akamutumia ngaciathire ng'ano icio ciothe umuhete aika mathabu kona mathina macio mothe urari uhoro wa muri ndikosovete na mweri umwe ukamacovu kuma 2029 akauga na tondu o uria tungicemania na kubara turianire irio nderi ngiri ĩmwe nĩ kwota kũgũra mũtu ĩyo nĩ thamaki kwa karuci nĩ thamaki kwa karuci mũrĩe protein yothe andũ matagĩrĩria kũrĩa mũrĩe protein ĩtĩ mwambe mũgũre mĩtu ĩrĩ magũra mĩtu ĩrĩ rĩ nyeni iciaragwo icio itikoragwo na mbara thĩna nĩ mũtu atĩrĩrĩ ĩthĩ tiona ndakũhe thĩna ũcio wothe wamũhe kaingĩ na kaingĩ nĩguo tũmaga mũndũ ũcio
agathie ikurukitie ki ndau yake ona ndari mundu ukumurokeire ndari mundu anengerete kindu no riu rugano riu uria waru twist no uria waru twarithia akireka aigua thina uria we winaguo we ni kuwira urawira turaiga ati muico wa mweri gwikira mathabu ona we na thina ucio mugatigana miaka 5 eroka sudi egitiini uwo mugatigana naguo akarikia raga wikiria gikingi na raigua gitanyira wa junior na ndikakara theria ati nigetha uigwe ati ni gukomba ngiri ati ngiri no gukomba mutumia edi kwa andu agitaci gukira mbote akora andu na oikiria gikingi akamenya agikomba ni ciana ciake ikuraragira ciana ciake itikurarira umuthi ni agwetha mundu ungi ningi angihurira eti na kwa andu marigagwo irararira tondu niki ureka agakira akambia gwika mathabu mundu ucio ngirio ndamutumira ri mundu mwega korwo ni tani ingeimira hau bara ngure mbembe cigana ona cia kuhihia ndio ni mathabu aragwikira ndio aramuhe ngano icio acoka ageta mutumia kama no igwa ngigwita we ndia ndiko iguite ndio kwendaga atia reke mani ukongombaga ngwendaga one tari we ndirakomba nani tondu mutumia menya wina mbi ati kari ke kwendaga ela mathina mangi yura rori maundu maria heri taregereria fix ya ude hake ndigwa ta kwathimura na igwe manake uria ni undu wa uria hi muriritaga hakiri ciake ikumwirite mathina makwa riu marathire hari ta korona andu mungitania ti gukombana mungitania na andu aria mungitania ni andu aria muri kirathine kimwe na ndari na ngeigaga aruta mihothi na icunje cia 10 Ngai ni akumurathima no urute na Ngai ikari aria Ngai na uikara ukimenya uguo ukuruta no kombe twere twatekia tu tunini wira tu ugathi ukaruta wene ana tu kana ona cisia thire wa komba ukeria gai tathikiririo reuga auga wega muno au kiambiriria-ini aigaga Ngai ni amwirite Ngai ati ni akite atia ni amwirite arutanga mehothire ukurarira tu no kombe bado aigua reuga aigaga aruta mothi na icunje cia 10 ugekeruta kundu gutari Ngai ri ona tangi kimenya no aruta nyanywa mai igua weka atia au andu aingi matiguaga hau kuu kungi ni maiguaga ndathima ndigacoke gukombaga asante na kagoko karia gakirage guku kariko karia kagoko karia no ame kagoko karia gatari tai karia kairo karia gutuika gokite na andu a Portuguese no akamenya katikoge kairo fiu by the way kau katikoge kairo fiu he kagoko kehoka koke nuisance muno na ndire gwa andu a Bama ni maranegena muno negakinyite tauni guku koguo things are really changing mauru mathio magicenjagia ona ni nyoni rio muthi ndona nyoni yo in my life ndiru wamiona iyo ni ndi ndacemania nayo ndiru kuona nginya mahua mayo uri hana ona nyoni yo ndakira ndaiga atiriri na andu aba managithe ndigwire makinegena tondu kuratuika kagoko kau ri Bama ri Bama ni kwa nyama kena nginya mutugo wa gukunura kibati gia kiria kenya kenya thaburia karute nyama niguo kuratuika ge guku kagogo gakoragwo Mombatha ni wakamenya kange keho gakoge koru muno horo irio na tirwegi aca rwegi ndwe ruri kiria kanyamu kiria kahoiti ha na kau katikoge kairu biu ati kuira biu etanguo teno ikiritwo ni muthoni kau ni gakoge kaburaita kidogo gagicoka gako ni kanina nini kidogo na njigua gatuokite na andu aria maumite aga na kuwa Portugal
Alea ma kire nyamu ira nduma thia kwirorera Mombatha. Itagwa Fort Jesus. Alea kama kire nyamu yo. Ni omokite na tu ati twipete. Ole kyo to kwatu tuige Mombatha. Adigo magitua ya. Magana tari nyamu jaga muna gutua pete. Riu kora tuika twi Bama. Tu guicia turahuteire Mombatha turabata. Tukite na SGR tu. Turasuka Bama. Tukite na SGR. Wakoro handu kana wathie kuria handu kundu ukona ne magogo macio wiragwo nginya ukiria. Niki urauga we. Ngai hare aruba njiri. Mundu ataruta utakuruta irio kiro guikare thi. Na gataima ga nguku. Na kanenda nguku. Riu wetu na ri toru muno by the way. Na magacoka ningi ukona riu ningi namo magogo ni maingihite muno. Ndi kana no tete. Maya mariu macio macio mairu namo ni maingihite piu. Uraigua kindu 630. Kigamba. Ukarigua atiriri ona ringi 11 tigitie. Kai gukiire. Wakaiguaga kigamba. Riu I don't know no ndiragicia ini tondu wa hihi rero ria rikihana ona rigiikaire na maundu marathio magicenjagia. In fact ndaiguite ati ona thino no kuri nginya ona nyoni ingi ona ituraga riera-ini ikomaga riera-ini yani ikomaga ikiumbuka ikario ikiumbuka ikanyua ikiumbuka ndirandaga. It does not land. Na ciekuo by the way na no nyoni ni iria kundu kuraihu ni kindu cigitagwo migration. No igua kwi nyoni ciumaga Europe igoka nginya South Africa. Kwi nyoni cia muthemba ucio riu you never know no koni tukwambiria ni ndwa global warming ri maundu maria makiri kuo ri to gucemania tu na ka nyoni kana kagogo na tugogo kaumite orora kana kan tunyamu teru twitagwo parrot. Utu ni tutungituma riu kauge kona ri nuko no kuigua rugera kararie no kumenya kanyamu ne gako kau no ethane na kono riu manyoni choni zingi ciothe kau no ethane na ko one kara ukanyite ukaingira na wandu wa Kenya metagwo Kenya Wildlife magwetha methane nawe Kenya ona ni kuri parrot ndioi ciekuo no anga turia tuigagwo ni andu twa nyumba turia tukuragwo parrot ire yaragia no iria ici nyona guku thenema-ini ciaragia aca ndire ndaona ni tondu turia nyonaga ni twendagio tu pet tupeti turia nyona andu guku barabara itumenya marutaga guku marima-ini matunyitaga guku marima-ini na kau gatiaragia aca we ona ti parrot iyo ona ti parrot ekale parrot no agare maso ni parrot itararia ni parrot ya muthemba gani parrot ikiaragia ne bataira kwaria pio kare dira maisha parrot ni aragia no dira maina ne takaragia pio ya parrot aragia view parrot ona ne gukira gwikuria ni kikomuthi ati waruga ngima tutikuria parrot irakwira ni kio nunete uguo mo parrot ciekuona ni ciaragia we thea kiria ngwiciria guku Kenya ri ona ndirecia ni kuri parrot na tu twendagio ni tutui icio no anga thungururu tuyamu tuko tuigano twa girini turia twa girini twa girini icio no anga thungururu citire parrot ni akuhe no riu thina wako no nginya kaige nyumba gaikare nyumba wina nyau riu ningi riu ni mbara tondu wina nyau to nyau na erenda gukaria ngiurage nyau nigetha njige parrot no menya no nginya kaige gikire-ini gikirenge-ini no nginya gaikare gakĩnji-ini wĩra ũcio nĩ mũingĩ mũno na ndarigirwo nĩ nyau gũkĩũra na nyau nĩ randĩra mbĩa na njagathi na ndũngĩcemania na nyoka kũu ndũngĩcemania no ũyũ atĩ ũrĩkahingũragĩra tu gakombũka ũguo kũu nyũmba thĩinĩ gatingiuma nja wa nyũmba agũkĩrĩo nĩ nyoni iria wĩra ũrĩkũ ũcio gĩakũrĩo nĩ nyoni iria ingĩ gakĩrĩ ka wĩra ũrĩkũ nyoni rĩu ciĩkuo ngwĩciria ũgũkora thiĩ gũthiĩte no ũrĩcemania nakĩo na nyoni na kũu kwanyu onawe wone yo rĩ ndũrĩ wamĩona ukarigagwo na hii kwa kweli imetoka wapi?